Kaunti ya Nyandarua iri ngumo ta ndegwa ndui no ni kumana na ukuria wa waru uria uhuthagirwo Kenya handu ya ruma. Waru uyu no guo uhuthagirwo mikawa-ini mingi na muno matauni-ini manene kuhariria chips iria cionekaga tari irio cia raithi. Na kwenda kumenya makiria mathina o undu umwe na uguni uria arimi a waru kuma Nyandarua monaga, ni turatumire thabari nginyagia Kinangofu kuria maunikaga migongo mari urimi-ini uyu. Icera ritu kaunti-ini ino turacemania na arimi mari na marakara kumana na kiria marauga ni kwaga uguni o wothe kumana na thithino yao. Mire wa Ngari ni umwe wa arimi aya na toria aratariria thogora moru wa waru manite na brokers aria makoretwo makimagurira waru na thogora wa thi. Mathina maria makoragwo na waru ni maingi tondu tutionaga umithio no wira murito turutaga. Tariu gacigo gaka ngurimaga ndutaga ngunia kuma 10 no mane atiriri bataraitha ni gakunia kamwe ni 3,000 na handite na tukunia twiri na ni hurite ndawa na ngeka atia twaru tu gacoka ngagurirwo gakunia kamwe karugamite ka marebe 8 ciringi 1,000. Riu ona ti thogora wa igana ona ti thogora wa ki. Riu uguo thina wa waru guku ni utuhatiriirie tu na uguri moru wa waru na mwikirire moru. No na thengia wa gukorwo na watho wa kuramata urimi wa irio undu umwe na mahiu wa mwaka wa 2005, watho uyu ndukoretwo ukirumirirwo tondu kuringana na arimi brokers ici ihinyagiriria waru uyu wikirwo ngunia-ini cia kilo 100 ria 50 mugaru na watho uria wendekithitio waru ucio wikirwo ngunia-ini ya kilo 100 ria 10. Kariuki wa Kamau ni umwe wa arimi aria makoretwo makihinyiririka kumana na thogora moru wa waru na toria aratariria ngunia imwe ya marebe 12 iragurwo na thogora wa ciringi 1,000 undu uria utumite mathie na mbere na kuhinyiririka. Na ithuo no twere tuteterwo mawaru maya manyihio onithio mburoka tutigakue ni kiria ni menoga tondu tariu tunogete turatinda tugituma nyamu ici turatia tugituma nyamu ici nene ni tugerie guteterwo waru ici nyihio na kwa nigoka 50 ni ratunogia muno tugituma nginya tukibokera. Amos Kemunya ni umwe wa atongoria makoretwo makiruirira murimi wa waru kuma kaunti ino na ni aratariria makinya maria magiriire ni gutacukio niguo arimi magunike. Irio cia Nyandarua ni waru ni mboga niki cia kura ciothe gakuranira bei ikagwa thi ito tiri mundu takena ciake. Solution ya guthondeka Nyandarua itu ni kuongera value kana kuongerera waka industry school nigetha tuhote guthia waru icio cia Nyandarua na ndeta governor wa county na ndeciria uria tuguthondeka na coolers cia kugura waru ciothe kwi farmers tukagura farmers itu waru ciothe tugaciga ikahehio. Riria kuigua ritwa Nyandarua kana Kinangofu meciria maingi mokaga waru-ini, minji-ini kana karati-ini. No kamuiria waru ino etuike mbeca ni kigio kinene he murimi na ni thigino nene ikoragwo igitumika. Ngiripotera Kameme TV kuma Gathiriga Kibibiri, nie ngetwo Wambui mwari wa Njihia.